Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ukiri mwega ndungata na ngombo ya wira wa Mwathani. Wihona wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Nie ndihona ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai, na ngakena ni tondu wa Ngai kunjitikiria ndagika-ini no na ithaa riri gukorwo ndi kigongona-ini giki nyumbure mehia na mawaganu makwa, njarie mugambo wa Ngai, nyambararie Ngai na nigetha ndeithie Ngai uria wi iguru muno. Tagwo Bishop John Githire na twe thiini wa Theophilus TV Murata wa Ngai, mahoya-ini ma rucini. Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni muigua tha muno, na nikio ndiracokeria Ngai uyu ngatho ni tondu wa gutwihokera
muthenya uyu wa umuthi he muini wa rwimbo wateithirio ni Ngai akiuga muthenya ugakia ota umuthi riũa rĩtuĩke nduma naguo mweri ũgarũrũke na ũhane ta thakame. Matukũ no marathiĩ makuhĩrĩirie magũka kwa mwathani witũ Jesu Kristo. Igeranio no irathiĩ iritũhĩte cia kũgeria atheru magwe. Ũru no mũingĩ ũrathiĩ ũtutungĩirie ũkĩerekagĩra kũrĩ andũ arĩa athingu. No nake mũrũi mbara njorua no arũgamĩte, no aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na no eharĩrĩirie mũno kũhotanĩra na gũkũhotanĩra we. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ akũrũĩrĩre na akũhotanĩre, na Ngai witũ nĩ akũhithe mũno harĩa ũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũririkana. Mũgambo nĩ mũigue, matũ maitũ nĩ mahingũkĩte na makaigua mũgambo wa Ngai, makaigua kiugo kĩa Ngai, no gataũkwo nĩ Ngai ũrĩa atariĩ. Wega nĩ ũrũgame wega na magũrũ maku, wega nĩ wendithie ngoro yaku kũhota gũtua matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Na Ngai ũyũ agũteithie mũno, Ngai ũyũ agũtungate mũno, na Ngai akũrũĩrĩra mũno. Jehova Ngai nĩ ahingũrĩte mĩrango ya andũ ake, no matirenda kũmĩgerera, ona angĩ matiraigua, ona maigua matirataũkwo, ona mona matiramenya. No mũrango nĩ mũhingũre, na mũrango ũcio ũhingũrĩtwo nĩ tondũ waku, ũgerere ũmathie kĩrĩra kĩrĩa kĩo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Rimwe ngoro nĩ yũragwo nĩ hinya, rimwe meciria nĩ matharũkaga makahagaigio nĩ ndaimono, ona mĩĩrĩ ĩno itũ rimwe no ĩkoragwo ĩkĩenda no ĩkaga hinya na ũhoti. Ngoro ĩgakorwo ĩna wendo mũingĩ no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Wĩ ihinda-inĩ ta rĩu Ngai arokũhotanĩra, Ngai arokũrũĩrĩra. Ngai witũ arokũririkana we hamwe na ciana ciaku, no ũrĩa ũtarĩ na ciana ũririkanwo nĩ Ngai o ũguo rĩ, noguo tariĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũgatuĩke mũndũ wa kũgarũrũka, tondũ mĩgarũ na arĩa matithagia, mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ. No we nĩwe ũkũbatara kũmenyerera ngoro yaku na meciria maku. We nĩwe ũkũbatara kũmenyerera mwĩrĩ ũyũ waku nĩ tondũ nĩ hekarũ ya Ngai, na weherie itherũ no hinga wĩra-inĩ wa Ngai. Reke ndũgataranĩrio hamwe na arĩa metagwo amena Kristo, tondũ mũmena Kristo wa ihinda rĩrĩ nĩ mũhonoku okorwo ndũrĩ ũramenya. Ũguo ndũngĩmũtaũkwo na ndũngĩmũmenya. Mwatũngana nĩgetha agũkenie nawe, nĩgetha ũmũkenie no nginya mũriuga Mwathani agocwo, no nĩ mũmena Kristo mũragocithia Ngai cia thĩ nake. Nĩ mũhonoku, ena kora ta iria twĩkagĩra, ena thũmbĩ ta iria twĩkagĩra, ena nguo cia kĩhuruto cia ũtungatĩri,
nere fo iguru muno no ni mumena Kristo. Uthamaki uyu ti mukunderu no andu a uthamaki ni akunderu. Bwana asifiwe sana. Na ingihoera ngoro yaku na meciria maku, Ngai akuhe ũtaũku na ũmenyo, wimenye na wihande. Bwana asifiwe sana. To kigeranio kia andu aria etikia ni kirekererie, na ni ndamwirite uguo hindi ingi. Kigeranio ni kihaririirio o ringi. Bwana asifiwe sana. Tondu we niwe onogaga, Saitani ndanogaga. Nigo kugeria, nigo guthinyiriria maundu-ini maria utarenda. Saitani eguguthinyiriria maundu-ini maria utarenda muthenya na utuku. Tondu atari muici. Arenda gutiga ahuria kamwe. Na atigirire ni kaingira uthamaki-ini wake. Na ndeguka na hea uria acoragwo. Eguka na thuti na tai. Na githungu kiingi na kifaranja na kijeremani kiingi. Na gikuyu kiingi na thimo cia gikuyu ciothe itukanitio na cia Suleimani. Ngoro yaku ikigeria gutebebio. Bwana asifiwe sana. No we wititwo urugame uguo uri. Withomere kiugo kia Ngai. Wimenyere uhoro uyu na witwiririe kirira kuri Mwathani. Na we niwe Ngai ekuhuthira kugarura amena Kristo aingi. Na ngathiriria hinya wa Roho Mutheru thiini waku. Na ngathiriria torania wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu arotwarana hamwe nawe muthenya na utuku. Ngai uyu arokugitira mahinda mari mothe. Ngai uyu arokuiguirira tha na ndakareke meciria maku matahu. Ndakareke ngoro yaku itahu na ndugathugundire Jehova uru. Jesu ndathaithaga arutwo ati nigetha matikanakuwe gikuũ kia ruo. Amathaithaga na akamahunjiria na akamomĩrĩria nigetha ona gikuũ gĩoka magaturania nake mĩaka ĩtarĩ mũthia. Kirathimo kia Jesu Kristo harĩa atũmwo nĩ atĩ nĩ mũrĩkaga maũndũ manene gũkĩra maya ndĩreka. Ona inyuĩ-rĩ, mwaki-inĩ ũrĩa ndagerera no mũrĩgeraga. Amen. Ruo-inĩ rũrĩa ndagerera no mũrĩgera, tondũ thĩ nĩ mũthũire na thĩ nĩ thũire kiugo kia Ngai. Arĩa marĩ kuo nĩ mathũire kiugo kia Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Ngai witũ nĩ andeithie na agũteithie, no menye we nĩ kwamũrwo wamũrĩtwo, ti kwamũrwo mwamũrirwo. Ni njũĩ wamũrĩtwo ũrĩa kwĩ wiki. Rĩu tũkanyitithania ithuothe tũrĩ amũre a Mwathani. Gũtirĩ hĩndĩ wĩ thĩinĩ wa level-inĩ ya PhD ũngĩgerio na kĩgeranio gĩa certificate. Ũguo level ya kĩgeranio gĩaku kũringana na harĩa ũrĩ ukamenya iguru. Bwana asifiwe sana. Tari mwana wa natharĩ kigeranio gĩake akĩrĩ gũkora nyina atarĩ kuo na gũkora iria rĩtarĩ ihio rĩtarĩ icamũre. Agaikara thĩ hau akambĩrĩria kũrĩra tondũ ũyũ nĩyo level yake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menya we level yaku ya kĩgeranio igũrũ na Ngai akũhe meciria matheru na matherie na thakame ya gatũrũme mũno
nigetha uhitukae kigeranio. Na kugwa kigeranio kia Ngai kugwira haha Jesu ahota gucoka utari ureyoya. Ngai ni atuteithie na aturekere. Bwana asifiwe sana. Ndirenda tuingire thiini wa ibuku-ini ria Jeremia tuthie na mbere na urutani witu. Na ni muingi ndiu tugwika atia. No wona tuima mwethia-ini ni haria andu a Ngai mamba guthi kuhuruka mahoe kirira wira ni ugucoka nomo. Wona ndoima mwethia-ini githomo ni tuguthoma, urutani ni tukurutwo ni Roho Mutheru wa Ngai, na riu maundu maria matigaririire nimo maritu maria utigaritie kuigua me thiini wa kiugo kia Ngai, nimo maritu gukira maria uiguite, no ni megutuma ukinyire fo ya kigeranio, no ni ukuhituka tondu ndukugwa kigeranio kia Ngai. Mwathani arotuiguirira tha. Na he mutumia muturaririe na keranjira urutani uria tukoretwo tukirutana wina ugi muingi, guoya muingi, ugi, guoya na umenyo, no ni mundu wihariirie. Bwana asifiwe sana. Ndukae kwĩira na ndugetikire kugiwo ni mundu. Ndugetikire kugiwo ni mundu. Ndugetikire gutangana na kirindi mathia uthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai itu ni mwihokeku. Twi thiini wa ibuku ria Jeremia 31. Reke njokere kamũra-inĩ ga 23 na 24 na ndikwaria undu turuge tuingire thiini wa Jeremia 31 nigetha uririkane haria twakinyitie. Maandiko maroiga atiriri, mang'ũrĩka ma Jehova ni monekete matariĩ ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho, ĩti-itherũ makahana ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho kĩrĩa kĩhurutanaga mũno, namo magakora mũndũ ũrĩa mwaganu na kĩguũ. Marakara ma Jehova ni mahurutanĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Ni monekete matariĩ ta kĩhuhũkanio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, no megũkora mũndũ ũrĩa mwaganu na mekũmũkora ta kĩguũ. Bwana asifiwe sana. Ningĩ marakara marĩa merĩ ma Jehova matikahũa, tiga o hĩndĩ ĩrĩa agakorwo ekĩte na akahingia ũndũ o ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ marĩa ma kũrigĩrĩria nĩguo mũgakuũka mumenye ũhoro ũcio wega. Mahinda marĩa ndĩreciragia ũhoro wa raini ĩno nĩ ndĩronaga nĩ kũrĩ maũndũ itegũkũhitha na ndiraharĩrĩirie kũmahitha, no nĩ ngũmaria thĩ ĩno yothe ĩinaine. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwaria ũthamaki wa nduma ũrĩa ũtariĩ, na rĩu nĩ ũgũtaũkwo nginya nĩ mũhonoki arũgamĩte kĩng'ang'a-inĩ ũguo, kamũtaũkwo ũkona ũrĩa nĩ mũmena Kristo. Na nĩgetha ũkinye level-inĩ ĩyo nĩ ũrabatara maitho ma kĩroho.
nĩ ũrabatara mwarĩria wa kĩroho, nĩ ũrabatara mũiguĩre wa kĩroho. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ ekũndeithia na nĩ ngũkũruta na ũhoere mũno. Amen. Na nĩ ũkũmenya na nĩ ũgũtaũkwo. Na mũtikehĩngĩca rĩngĩ kana mũhĩngĩcwo rĩngĩ nĩ mũndũ kũrũgama na kuga Mwathani arogocwo, Bwana Yesu apewe sifa. Ũrĩmũmenyaga nginya ngoro thĩinĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Petro akũranire Anania na igongona, akĩmuona nginya thakame thĩinĩ nĩ ihũrwo nĩ maheni, akiona meciria make na ngoro yake nĩ maihũrwo nĩ ũhinga, akĩmenya ndarataũkwo Petro thĩinĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai. Na nĩkĩamũririe gĩthaka kĩoima o mbeca icio. Wahenia Roho Mũtheru wa Ngai biũ. To roho ũyũ rĩ arona nginya nyama cia Anania igĩthugunda ũrĩa igwĩka na mbeca icio. Bwana asifiwe sana. Nĩtũgũkinya level-inĩ ĩyo ya Petro ariũ na ithe witũ. Nawe wĩharĩrie kũrarakwo matũ, wĩharĩrie kũrarakwo maitho, ũrorete ũguo ũgakora no kũrĩra ũrarĩra. Ũĩ maitũguo nĩ mũhonoku, ũĩ thoguo nĩ mũhonoku, ũĩ arata aku nĩ ahonoku acio mũrĩa na mũkanyua nao, no nĩ ngũkũruta ũkinye level-inĩ ya Petro ũkũranie andũ. Menya nĩwe wĩtĩtwo nĩgetha ũtungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Githĩ mũtiragũthire mĩgamba ĩrainaina? Ũrutani no ngokĩre kũndũ ũgĩthiĩte. Bwana asifiwe sana. Eheria itherũ rĩothe, weherie ũhinga wothe. Ngai akũhe muonere wa kĩroho, mũiguĩre wa kĩroho na mũthugundĩre wa maũndũ wa kĩroho. Bwana asifiwe sana. Na tondũ rutani ndũthiraga, nĩ kũrekererio ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio. Mĩgamba ĩinaine kana ndĩinaine, ũyũ thamaki wa Ngai ndwĩcenjia. Ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ ũheagwo andũ arĩa Ngai endete. Hitho cia thamaki wa igũrũ nĩ ihithũrĩirio andũ arĩa Ngai endete, na hitho cia thamaki wa nduma Ngai no maguũragĩria. Na tondũ thamaki wa nduma nĩ wĩhumbĩtwo ta nguo, no nyite mũno. Tondũ thamaki wa nduma nĩ wĩhumbĩtwo ta nguo, no kohatai no gathondekwo thauti, nĩ ũhĩngĩcĩte andũ aingĩ, no we ndwĩhĩngĩcĩka. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wĩharĩrĩrie. Nĩ rĩu ndigũkwĩra woe ibuku na karamu. Ĩhĩ, ti woe ibuku na karamu. Maandĩko moigaga kwĩ maũndũ Jesũ ekaga, kwĩ maũndũ Jesũ aragia mwana, Mariamu akamaigaga o ngoro-inĩ yake. Bwana asifiwe sana. Marĩ o kũiga ngoro Ngai arokũhe memory njega, marĩ o kwandĩka no wega Ngai arogũteithia. Tondũ ihinda nĩ ikinyu, kanitha wa Ngai ũrũgame na riri waguo. Andũ a Ngai marũgame na riri wa Ngai. Thĩ ĩno ndĩrĩ tha, ĩno thĩ ndĩrĩ tha, thĩ ĩhana toro,
niguo ndera mutumia wakwa ona ungitura ukomaga gutiri hindi mwiri uyu wa gucokeria ngatho ukwire ni ukomire muno ni thengio oguo mwiri utacokagiria toro ngatho na toro utacokagiria mwiri ngatho uguo no taguo thini iratuhingurira na turamemenya ndukametigire. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Rĩrĩa Jesu witu athire uhiki-inĩ Kana ya Galili, ũndũ ũcio ndĩrawĩciririe ira mũno na njĩra njarie mũno na ndĩratheka mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩrathekire mũno ndĩ nyiki handũ ndĩrarĩ mahoya. Riboti ni ati mwanake uyu nioka na ni akinya uhiki na moka na nyina. Uguo ni mwana na nyina, ni anake aria mathia moimite ma nyina thutha. Thiĩ hari mwanake uria mumwire uria mubataire. Na hindi Mariamu ni ahiukite meri matatu, haria nyeni ciakeragirwo, haria mboga ciakeragirwo, haria nyama ciatinangagirio. Akĩigua irio ici ingĩ ciothe nĩ kũrĩ no ndibei gũtirĩ gũkũ. Andũ nĩ mokire maingĩha. Na kũrĩa rĩ ndũgetie gĩa kũnyua gũtirĩ tondũ matirĩ na ndibei. Bwana asifiwe sana. Kiugo kia Ngai ni Ngai. Jesu akimuria, we mutumia uyu uhoro ni uriku witu nawe? Mariamu akaiga undu ucio ngoro. Bwana asifiwe sana. Kiugo kiu ndakiandikaga handu ibuku-ini, akiigaga ngoro. Aria mari kitchen makirwo rogotai ndigithu. Rogotai ndigithu muciyurie mai ni njoi maciyuririe makinegenaga. Unake arutithagia andu wira riu mai na ndigithu irokira. Mai na ndigithu irokira. Bwana asifiwe sana. Na tondu mekirire mai na ndigithu makinegenaga, makiaragia, makionaga ta mararutithio wira muru, nikio matacamire ndibei. Uguo matingiari na uira wate ndibei mai macio ni magaruru. Mero tahia imutwarira mutabania mathire nyita ukinyue mai guku maundu maria tuonagio ri mutabania kianirira akiuga kai mukiambire gukiruta ndibei iria njuru mukuigite acio nao makiigua ria mekira mai ndigithu makiambiria kwenda gwitanio na ndigithu nio mekirire ndigithu mai tondu thamaki wa Ngai ni muhithe. Ni kuri meri iko-ini na matietauko. Ni kuri maikarire ite cia mbere makanitha-ini no matietauko tondu marona makirutithio wira muru wa gwetha ndigithu. Ni kuri mena ithomo nene no matietauko gwithiri muhe okuuku mumenye uhoro uyu wega. Gucokerera ini ya 24. Ningi marakara maria mei ma Jehova matikahũa uga amen na uga amen nene. Tiga o hindi ria agakorwo ekite na akahingia undu o uria acirĩire gwĩka na ngoro yake. Amen. Na rĩrĩ matuko-inĩ maria makũrigĩrĩria nĩguo mũgakuũka mumenye uhoro ucio wega. Ungikimenya ati uhoro wega utathomithĩtio ni mundu kugerera roho-ini mutheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ungikimenya ati uhoro wega ungikuuka ati uhoro-ini uyu ungikuuka ati uhoro-ini uyu
akawariganirwo nĩ Muhabashi wa kuma kũrĩa kwa mũndũ mũkore wetagwo Kadake. Akiuga ndingĩmenya na ndingĩtaũkĩrwo tondũ Philip oigwo nĩ roho wa Ngai agĩtwarwo ngari-inĩ ya mũndũ ũcio. Nake mũndũ ũyũ Mũethiopia na andũ arĩa matagimaraga nĩ gũthoma thomaga, na thomaga gĩkũnjo gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, no ndakuũkĩte wega ũndũ-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ndamenyete wega ũhoro ũcio. Philip akĩmũria ũhoro ũyũ ũrathoma nĩ ũkũũmenya. Akĩmũria ingĩkĩũmenya